Hindi ya tene kungiatuthukire king'uki oro giothe wari wigirирiki wa athuri a Gikuyu gutabania mahoya ma Ugikuyu rungu rwa mugumo na kurumirira maundu maria magumeire bururi ta king'uki kia ngigi na homa ya coronavirus. Undu uyu ni wagiriire ni kuhoerwo undu uria mathugundite kuhoera. King'uki ta giki kiratokora ti kia mbere cianoka na athuri mangiakorirwo king'uki kingiakorirwo ruriri mathiaga magathondeka igongona magathie mugumo-ini magathinjira Ngai akamehereria king'uki. Kuringana na athuri aya ikinya ria mbere ni gucagura athuri aria makinyitie miaka 100 na aria matetukanitie matongoria igongona ria mahoya na wacio angi metherie na kuma hau macagure ngoima ya mwiri umwe iria yahuthagirwo kuruta igongona. Kindu kia mbere ni gucaria andu aria meguthie kuruta igongona makehinga magetheria tondu ngithie kwareria Ngai wina mehia. Turi athuri a kiama no tuhote kwihinga na tuthitwite mwene nyaga na nitui king'uki giki no githire. Athuri aya maugite igongona riri no nginya rihanikio na thengia wa thirikari gukanja micemanio ya muingi guku bururi-ini marutite ndumiriri ino hindi ya kwamukira muikariri giti mweru wa kiama giki kaunti-ini ya Kiambu Njoroge wa Minae. Korwo ni kuragirio andu macemanie ri muthenya uri igongona uri gwikwo ri thirikari ndingira andu thia ikoria na Ngai wanyu tona ndikuona kanitha kirwo ndagathio na mahoya maito ma Mugikuyu meguthie mugumo-ini ni makinyagira Ngai na agathuteithia. Athuri aya na ruhonge rwa athuri a kiama giki kaunti-ini ya Murang'a ni makumithitie gikundi gia gwata ndai kiria marauga kiratwarithia magongona mao ta gikundi gitari gitikirie makiuga o matiranyitanira na githomo kiria marathomithia amemba ao ta ugimaria wa airitu. Maundu macio twairiwo makuma gwata ndai ona angikorwo hihi meguku gwitu mokite na njira tutekumenya na njuge ni ngwira administration niguo twaiguithaniirie nio mena matumarie gutukira mamenya matwire otoguo ciamanio iga ni tukumateithia na ni tukunyita andu acio na to make sure ni mohwo. Ni moritie ruriri rwa Gikuyu gwithema na mathomo kana kirira o giothe gia kiama giki. Mureke tunyitanire uhoro ucio tuugiririe na tutige kuhurana kanitha ni tige kuhura kiama na ikio kiama gitiaragia cia kanitha tunyitane murikane haria twari ndeto ino uguo iroka mumenye twari na andu metagwo Mungiki ona umuthi kiama andu gutiri maturiukia wega no nikio turauta statement ite nigetha turiukio wega. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.